Mũrano kuma gũkũ Naikuru mũkawa wa Waterbuck. Maũndũ nĩ mahiũ mũno haha. Twambe tũcokie ciũria kuma na kĩũria kĩa majority leader na kĩa Mbae na kũrĩ ona ciũria ingĩ, no twambe tũcokerio icio. Wa mbere he mũndũ ũria kĩũria kĩa ũrĩa ngugĩte MCA marĩ athomu na hihi rĩngĩ matarahota gũteithia andũ a Naikuru. Bwana wa Mbũgũ, thaa ici thĩinĩ wa mbunge ya Naikuru twĩna biru 7 iria pending thaa ici, iria MCA acio maraciarĩrĩria kwa niaba ya andũ a Naikuru, na still bill icio cia originataga kuma executive. One, twĩna maternal health care bill, twĩna comparative enterprises bill, na twĩna bill ya housing and tenancy, na still twĩna bill ya trade, na twĩna bill ya tourism, tourism bill. Koguo nĩ tũrajadili bill icio na nĩ 7 iria tũrarĩrĩria cia kũhota gũteithia andũ a Naikuru ũrĩa megũteithĩka. Kuma na kĩũria kĩa Mbae. Nĩ wega mũno. Nguga atĩrĩ wa Mbũgũ, atĩ mũrĩ athomu mũno ta atongoria, no gĩthomo kĩu rĩ andũ matirakĩona harĩ ũruti wa wĩra. Wa Mbũgũ no paraphrase kĩũria kĩu. Tondũ wakĩũria ekũragia which smart solution iria tũrarehe, iria ciatwarana na mahinda ma thikũ ici nĩ ũndũ wa kĩhonia. Nguga atĩrĩrĩ, an example ya mbere atĩ for example no oria ũhoro wa ngirigaca. Thikũ ici tũtiĩkaga sheria ũrĩa ciĩkagwo tene, ũgathiĩ tu ũgeka kĩũndũ gĩtarĩ ho kana kĩndũ gĩtarehana ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Waigua sheria ta ici ciothe ciĩ mbunge nĩ kĩũndũ waikara thĩ ũgacora ũkona kĩũndũ gĩkĩ warĩkia. Ta rĩu for example he ĩho biru ĩho ya biacara cia andũ aya anini anini ĩho ĩheaga andũ mbeca nyingĩ mũno. He nyamũ ĩho ya cooperative, cooperative ciothe ciothe sacco ciothe cia Naikuru cikaheo o milioni kana milioni 2 ikerũgamĩrĩra. Icio nĩ sheria na mbeca icio ndũngĩona ũtarehete sheria. For example, agweta tu bill he misaada ĩho ĩrĩa yugaga nĩ twahĩtũkia mũswada executive implement. Ĩngĩ nĩ ya kũdeal na maũndũ tocio ndĩnaguo okorwo nĩ maũndũ ma internship, ũhoro wa anake 600 marĩoyagwo mwaka ũngĩhĩtũka through kamĩtĩ ya rĩmba ĩrĩa ĩho. O mwaka makoywo makaheo kanyamũ kanini ta mĩeri 6 wamũira magete exposure department cia thirikari, ũgaceva mbeca nyingĩ mũno tondũ hena andũ 1000 mekuma county acio maraigua 3000 1000 thutha wa mĩaka 3 nĩ mekũritaya. Handũ ha kũhaya andũ angĩ rĩ tũkarehe anake 600 na nĩ kĩndũ milioni 54. Icio mbeca nĩ tũgwetha. Njoki kĩũria ũhoro wa ngirigaca na ici twarie nawe solution. Minister wa ngirigaca Dr. Immaculate Maina Thursday agakorwo agĩcemania na arĩmi othe a avocado akuma Subukia yothe na akarehe andũ ta Kakuzi arĩa maroka kũgũra. Twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wa rĩrĩ thogora tũkwaria tu maũndũ matarĩ meho. Mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ haha thĩinĩ wa Twitter, ũrie Dr. Mbae avocado ici maraheana rĩ nĩ corruption tupu, they are not certified and are bought from their cronies. Nĩguo aroria. Rĩu rĩ nĩ oria wega. Areita mbarĩ ya Kĩmendero. Rĩu rĩ mbarĩ ya Kĩmendero rĩ reke tuge atĩrĩrĩ, that's ndauga atĩrĩrĩ, tũrathiĩ ũhoro wa wendia. Ũhoro wa ũheani wa avocado ciothe rĩ itĩ ciraheanwo nĩkĩ? Maũndũ macio ararĩrĩria rĩ nĩ mothe tũnyita mwakirici rĩ nderwo kuma Kabazi rĩ ngoka ngoria waziri ũtarathiĩ na mbere rĩ ta reke twambe tũrore atĩrĩ ũndũ ũcio na kĩo wonire tau okorwo nĩ public participation twambire kũmĩrũgamia nĩkĩ? Nĩkuo twambe twarĩrĩrie ũndũ ũrĩa wothe wagĩrĩire. Niĩ ndarĩa kũmwacio ũndũ wa Naikuru ũndũ wa Mbũgũ. Kĩũria gĩothe mũndũ ena kĩo nĩ atũrie wega na njĩra ciagĩrĩire. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmĩkiciwo nĩ twetha anja. Ta rĩu ũguo auga ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa tũtingiuma ũguo na magũrũ tondũ nĩ hekwenda kamũbango. Ithuĩ petition ĩyo ĩna speaker, niĩ ndĩ kamĩtĩ ya rĩba ngakorwo ndĩ ũmwe wa gũthiĩ tũthiĩ kuo twĩke wĩra witũ. Reke maũndũ mekagwo ningĩ na mũbango. Nĩ oria ũhoro wa fertilizer wa Mbũgũ, he kĩndũ gĩtagwo ũnyitanĩri wa thirikari ya county na ya national. To gũkũ county thirikari kĩonjoria ĩraheana fertilizer Kenya ng'ima, tũtingiuga tũtikwenda tondũ witũ nĩ devolved. Hena ũrĩa tũnyitanagĩra na thirikari. Na ngiuga ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndiatetera tondũ wa Mbũgũ tũngĩũka haha tũthuithie gavana rĩ, MC itũ nĩ twathira tondũ mbeca citũ ciuma kwĩ gavana. No mũhaka tũthigithane thĩiniĩ tuone mbeca tũtware Wanjikũ. Yes. No mũhaka twethe mbeca tũtware Wanjikũ ithuĩ. Aya tũhorere Bwana Mututhu. Mbere biũ ngwĩciria Mbae tondũ mũndũ mũhe gĩtĩo mũno ũkwenda ũhĩke public apology. Mheshimiwa Karanja ũrĩa represent Lakeview Ward nĩ arũgamire kũrĩa bunge ĩyo itũ ya Naikuru na speaker no confirm whether it's true or not, na akĩgeria kũrehe mũswada wa ũrĩa agent twĩta agent county importance, county importance, na inyuothe nĩ agire andũ 10 arĩa mangĩrũgama nake. We uri umwe ndwonire bata wa kurugama haria riu ati guthie kuria nigetha kugia na mibango. Point of order. Kenya mbere rugano rwakwa andu aria mokite kuria Jomek ri na magoka as individuals ri ni andu magikinya hakuhi andu 2030. Among them ni ucio MCA ni okite na Senate ni okite kumugwetete na magioka na MP wa Subukia hindi iyo. Njuge atiriri, we nĩ wacamaraici wega mũno maũndũ maku na twarĩkania nawe haha tondũ waiga we no mũhaka ũke ũnyite nguo ya gavana nĩgetha mbia cioneke. No ngwĩre atĩrĩrĩ, mbia ciaku ciumaga kwĩ raia, nĩ mbia cia raia, ũra represent raia na ndũrĩ bata gũkorwo wĩna guoya nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbia cia raia tondũ we wĩ maitho ma raia. You are people's representative, you do representation, oversight na legislation. Right of reply. Tondu Mututho ni agweta ri. Tondu Mututho ni agweta ri. Na ni agweta uhoro wa assembly ri. Na uga kana ni gu confirm. Nima hena mheshimiwa wetagwo Karanja Mburu. Ni arugamire. Kwina undu wa bata muno mundu ni arugamaga. Ta riu na hindi ya Solai Dam. Bae ni arugamire akiuga ni arenda to discuss motion ya county importance, a matter of county importance. Mutino ucio. Mutino ucio. Koguo Karanja Mburu ni arugamire on issue ya county importance. No nie ndi ta speaker ri no nginya support ni andu 10 including yourself. Ndonyitirwo mbaru. No nginya nyitwo mbaru ni andu angi kenda. Riu ndoria andu uria tuikarite guku njuge ni maragu support andu anana nio marugamire akiaga andu eri. Koguo motion iyo igika atia igikua. No ndina gikeno tondu motion iyo ni rarehirwo through a petition ni mundu gwitwo ngwiciria ni Murugu kana ndie kana ni Wycliffe. Motion iyo iho na nĩ twamĩkomitire thĩinĩ wa committee. Koguo ndeto ya ciana icio no tũkũmĩarĩrĩria, tũgũthuthuria na no tũrĩthiĩ nginya kwĩ Jomek. Niĩ ta speaker ndingĩrahotire gũthiĩ kũu tondũ nĩndamenyaga no nginya mũthenya ũmwe ũhoro ũcio woka thĩinĩ wa kĩ wa bunge. Koguo hatirĩ ũrĩa ingĩathire gũthiĩ kũu na ndeto ĩyo no nginya tũmĩ discuss thĩinĩ wa bunge nĩguoneka ta ndĩrakomerera mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Ndagwetwo reke tu ndagĩka ĩmwe tu na nĩ wega twarie sekondi ũrĩa tũtegwĩka haha rĩ ndigwĩtĩkĩra gwĩka rĩ nĩ kuga no warũgamie tondũ ũguo ti wega nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa members mheshimiwa reke twarie ũhoro wa nĩ wega Wambũgũ ĩtuge ũguo na ũrĩa tũkua nĩ rĩrĩ tafadhali mheshimiwa petition nĩ yoka ũrĩa yagĩrĩire na mũrango wa mbere ĩrĩa ĩho twĩna motion ingĩ na nĩ tũgũka kũruta wĩra wa bunge kũringana na issue ĩyo. Na ni ugo niko ndakenda kugithia look at the results. Reke njurie ha tondu ni horo very sensitive. Majority leader haha tondu ni atumirwo ni ri. No hindi iria ciana cie 41 cie mucucu ri ndangihota ku move members ake nigetha moke ma support motion. Na niwe majority leader. Eha ni agwitetera. Ni agwitetera tondu wira umwe munene wa majority leader ni wira ta ucio nigetha ethe members ndakae ku embarrass member wake wa Lakeview na Naivasha kura Naivasha majority leader wari kuo. Wa mbere nyambe njuge thiini wa bunge niguo ndari kuo na uhoro uria wa ma ni ati mundu akirehe motion kana ni agenda na ukoretwo wi mubunge thiini wa bunge kindu gikagwo ni rucini mundu ni abatie gwita andu muheshimiwa Mututho na uyu uguo ukamba ugatariria andu acio. Koguo tondu arugamire under matter of county importance ndagika ya muico tutingĩhotire acio magire kũrũgama tondũ ndambĩte kwaria na andũ matarĩrie bwana Mututho. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩareka ndĩkie ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũhorere nĩguo ndĩ majority leader thĩinĩ wa bunge. Bunge ĩrutaga wĩra na committee na ĩkĩruta wĩra na committee mũjandara ũcio wĩ committee-inĩ ya Labour na nĩho Dr. Bae arauga. Koguo bwana Mututho ũngĩeterera committee ya Labour na andũ a Naikuru mweterere riboti ĩrĩa tũkũrehe. Reke twambe tũrie ciũria tondũ andũ nĩ aingĩ. Hello. Ha marĩtwa njĩtagwo Mariam #full bread mũgate mũgima. Na ngĩaria ũguo ndĩraria ta thirikari ya Jubilee tondu nie ni ndarorire na mugate door to door guthie ngimenyaga uria mathina macinani. Na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mbeca citakoragwo kuo citengetwo cia andũ a Naikuru, tondũ mwatuona ũguo tũthakarĩte igũrũ no ndacihũire mĩnyoo nĩ tondũ wa maĩ gĩko. Tũkoria atĩrĩ, nĩ mbeca cikoragwo itatengetwo cia andũ a Naikuru maheo maĩ matheru. Second, njũrie atĩrĩrĩ, gũkũ thirikari-inĩ gũtirĩ chances cikoragwo kuo cia thuraku ici, ĩ tondũ kũrĩa macinani Wanjikũ nĩo mena thĩna, ithuĩ young mothers ayuthi twĩna thĩna, na niĩ nĩ njeraga door to door kũmenya mathĩna marĩa marĩ na atumia na ciana na athuri na kĩ. Rĩu rĩ, atumia nĩo tũrũgamagĩrĩra bũrũri ũyũ, ona tuoneka tũtarĩ na hinya, tũheo mawĩra. Yuthi me gũkũ mathomete, angĩ mena ma certificate, no wakorwo ũtarĩ na kauge harĩa igũrũ gũtirĩ wĩra ũngĩona. Ngoria atĩrĩrĩ, gũtirĩ na chances irĩ wĩra-inĩ, irĩ thirikari-inĩ, ayuthi aitũ mangĩheo wĩra. Thank you. Mũndũ ũngĩ hau? Mwena ũyũ. Hena ũyũ PWD. Coke haha. No. No ũrie, ũrie. Rũgama. Kamũira tũthondekete microphone ĩyo tondũ twĩna kĩeha mũno. Nĩ njega rĩu. Reke njuge nĩ kĩeha mũno o ta ũrĩa andũ maugaga matangatho ma ikuũ. Nĩ kĩeha mũno gũkorwo atĩ tũgwetereire gavana tũmũrie ciũria, na tondũ Musa nĩwe majority leader wĩ haha rĩ, tũgũkũria ciũria no ũthiĩ ũrie ũgatũcokeria hĩndĩ ĩyo mwauga. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngũka njugĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe, thirikari ĩno ya kaunti rĩ, he mbeca ciananeanwo ti rita rĩa mbere, mirioni 55, icio mbeca ikĩnyua maĩ igĩcoka kũrĩa ciacokaga, tũtiatũnganire nacio. Na rĩu rĩ, he kĩũria kĩngĩ ngũria, gavana tũramũiguire o hĩndĩ ya mahoya akiuga atĩrĩrĩ, we rĩu ndarĩthikagĩrĩria andũ, we ndakũ entertain inegene, arĩkaga maũndũ make ta Kĩbakĩ, tondũ nginya mũndũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ ũrĩa gũkahana. Thirikari ĩtarĩ na mĩbango ya rũciũ rĩ, ĩhana atĩa? Kĩũria gĩa gatatũ ndĩrenda njũrie tu njikarĩte thĩ. He maũndũ megiĩ tĩri, mĩgũnda ĩno ya kaunti rĩ, hena maũndũ marathiĩ na mbere mwena wa Girigiri, mũgũnda wa Leleshwa. Ndigwĩciria Mutha nĩ ũkũhota gũtũcokeria tondũ macio ndiũĩ kana nĩ wĩrĩtwo. Ndoria ũguo nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩno nĩ ĩrathiĩ mũno. Gilani supermarket yarĩ na mĩatũka mĩingĩ mũno, ũrĩa yahingũrirwo thutha wa wiki ĩmwe rĩ, nginya ũmũthĩ no tũmakĩte. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno wa Mbũgũ. Niĩ njĩtagwo Frank wa KBB, manager wa aini gũkũ Rift Valley. Na ndĩ ta mũyuthi kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, ngũrũgamĩrĩra mwena wĩgiĩ wĩini. Aini gũkũ Naikuru nĩ aini talented, na rĩngĩ nĩ mekaga ũhoro wĩgiĩ launching. Ũgakora thirikari ya kaunti maratũrĩhia nginya ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra posters, gũtirĩ na mũndũ ũngĩtũrũgamĩrĩra ta aini na arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ wĩini. Kĩrĩa tũnengeragwo, mbeca iria tũnengeragwo cia wĩini, ithuĩ tũticionaga twĩ ta aini. Ũndũ ũngĩ, aini arĩa mahũthĩkaga Naikuru nĩ a kuma Nairobi. Naikuru gũtirĩ promotion aini twĩkagwo. Ũrauga thĩinĩ wa mambura ma gũkũ? Mambura ma Naikuru. Gũtirĩ aini a Nairobi. Na ma MC, na ma MC, gũtirĩ ma MC mahũthagĩrwo nĩ kaunti. Rĩu nĩkuo tũroria atĩrĩrĩ, twĩ ta andũ talented na ayuthi a gũkũ Naikuru, nĩ atĩa thirikari ya kaunti ĩratwĩciria? Tondũ kĩrĩa ndaigua nĩ mathirĩ mararĩhwo, na nĩ ndamaka mũno angĩkorwo mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ mathirĩ magũkorwo makĩrĩhwo, koguo nĩ ndĩrarigwo ũrĩa maratwĩciria. Thengiũ. Reke mambe macokie ciũria icio, tũcoke kũrĩ mũingĩ. Kauma na kĩũria gĩaku. Okay, thengiũ mũno. Handũ-inĩ ha governor. Wa mbere issue ya disability nĩ tũhĩtũkĩtie ta MCA thĩinĩ wa bunge mbeca icio cia disability, na ngwĩciria ũcio ũria kĩũria nĩ tũkoretwo tũgĩcemania nake kaingĩ, na he regulations ĩrĩa yarĩ ĩhĩtũkio nĩguo ĩtĩkĩrie mbeca icio ciume, tondũ twahĩtũkia fund gũcoka gũkendwo regulation ĩrĩa ĩkoretwo tũkĩng'eng'ana nĩguo mbeca icio ciume. Na no ngwĩre regulation ĩyo ĩ almost nĩguo tũhote kũnyitanĩra na inyuĩ, tondũ for sure Tũrĩ atongoria anyu ona governor gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra kũmũrekereria, otherwise mbeca icio ciĩho, ũtũkirĩrĩrie regulation iyo ĩhetũke na mbeca icio nĩguo ciume. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa issue yerwo ya title deed. Nyambe njokerie bwana wa Mbũgũ governor, niĩ tani hakwa kũrĩa Elementaita tũikarĩte 40 years tũtarĩ twagĩa title, na kumwe nĩ kwa bwana Mũtutho onake mũgũnda kũu, na thaa ici title iria irauma title 100,000 cia Naikuru, onake nĩ mũira nĩ tũramũrutĩra title kũu Kĩambogo iria ciekuma tũnyitanĩire na thirikari ya national government. Koguo issue ya title bwana wa Mbũgũ njĩre andũ a Naikuru na especially ona kũrĩa ngiumĩte Elementaita, ta rĩu kwa mũhano Kĩambogo settlement kũrĩa bwana Mũtutho na mũgũnda tũraruta title 1800, kũrĩa Ngĩmu title 863, na kũrĩa Gĩtangwanyi na across Nakuru county bwana wa Mbũgũ tũraruta title 1000. Njoke njuge ngwĩciria issue ĩngĩ ya Rĩrĩcua. Issue ya Rĩrĩcua nĩ ĩkoretwo mũtongoria wa kũu MC wa kũu anyitanĩire na andũ arĩa makoretwo kuo. He mũndũ ũmwe mwana wa Mbũgũ ũrĩa ũrangirambĩte kĩharo kĩa public, na ndeto ĩyo nĩkĩo ĩratũma ĩgĩe na ruo haha, tondũ mũndũ ũcio aroete mũgũnda wa mũingĩ. Rĩrĩa MC wa kũu Genitex arathire manyitanĩire na CC marauga kĩharo kĩu gĩcoke, akoretwo akĩrũa mbara mũno na nĩ tũramũmenya, tondũ kĩharo kĩrĩa aroete tũraugire gĩtuĩke kĩa thoko, gĩtuĩke kĩa maũndũ marĩa mangĩ, na nĩkĩo ũrona mbara ici kĩrũ cia Rĩrĩcua nĩ mũndũ ũrendaga kuoya kĩharo kĩa mũingĩ. Kuma na kĩũria harĩa harĩa ũndũ wĩgiĩ yuthi na aini na kegwate horo wa mũgũnda tondũ aya bwana Mbae. Niĩ nĩ ngweta ũhoro ũcio wa ini na niĩ ngĩgweta tafadhali niĩ ngĩenda mũno ngũkorwo ngĩcokia ciũria ciĩgiĩ na representation ya andũ. Ndĩna andũ aingĩ mũno twandĩkithĩtie a PLWD, na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mbeca ici nĩtwaigĩte mwaka ũcio ũngĩ, no gũituĩka itingĩtũmĩka tondũ he sheria yendekanaga, sheria ĩyo nĩ ĩhĩtũkie thaa ici. Koguo mwaka ũyũ wa thirikari mbeca kuma rita rĩa mbere kuma devolved yũke mwaka ũyũ no mwĩtie ciauma, na no mũhaka sheria ĩyo ĩngĩrahĩtũkire ĩyo nĩ kũhĩtũka. Na njoke njuge madam ũrĩa ũririe ũhoro wa andũ a macinani, ũhoro atĩ gũtirĩ kĩ na mbia cia maĩ, ũrĩa niĩ ngwĩrire niĩ ndakwa example na gwakwa tondũ nĩguo road ciothe cihana milioni 50 twĩkĩrĩte 25 ika cia maĩ for example, angĩkorwo nĩguo gũkwanda kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ ma maĩ nĩmekwenja kuoneka. Na nĩkĩo na nĩkĩo ngiuga ũndũ ũmwe, wĩra witũ ithuĩ ti gũthiĩ kũ wĩra witũ nĩ kũ oversight mĩradi ĩkinye macinani. Koguo rĩ no mũhaka twahĩtũkia budget tukauga mũradi wa kũna wa rũgongo wa Kabazi twaikĩria executive, tugacoka tugabuata kuhakikisha mũradi ũcio nĩ wekwo wega macinani. Ũguo nĩguo mũtugo tũrutaga wĩra gũkũ kũringana hĩndĩ ya county government yokire. Girani si bwana wa Mbũgũ rĩ. Reke njokie ũhoro wa Glanis. Reke ndĩmũcokerie ũhoro wa Glanis, nĩ mũkĩũĩ niĩ ndĩ engineer. Exactly. Na ndĩrenda kwanza gũcokeria andũ a Naikuru ngatho, especially bloggers arĩa mathire makĩhũra mbica makiuga nyũmba ĩyo ĩna cracks. Thutha wa ũhoro ũcio nyũmba ĩyo nĩ yahingirwo, na ũhoro ũcio nĩ ndĩũbuatĩte. Department ya Lands nĩ yahingire nyũmba ĩyo na department ya health, public health mahingire. No hena department ĩtagwo National Inspectorate ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo QS Nyakiongora. Acio nĩo wonaga kũrĩa Nairobi magĩthiĩ na kĩnyamũ kĩrĩa kĩa kĩcani kĩrĩa kĩa green ya kũmomora. Injinia ũcio nĩ mokĩte haha na injinia yake, na ndĩraria ũguo nĩ tondũ ũcio nĩwe wabundithirie wĩra ũcio ũrũgamĩrĩire inspectorate ĩyo. Nĩ mokire na angĩkorwo nĩ mũroraga Facebook yakwa, hena hĩndĩ yokire wabici yakwa, okire na injinia ciake makĩrora, makĩona rĩa mbere magĩũka makĩandĩka recommendation atĩ nyũmba ĩyo ĩkĩrwo okorwo nĩ beam ĩkĩrwo ĩthondekwo. Maracokete gũka kũrora kana wĩra ũcio nĩ warutirwo, na tũkĩaria thaa ici nĩ marorire na makĩona nyũmba ĩyo ĩ safe, na makĩandĩkĩra Ministry of Department ya Lands na Department ya Public Health. Department ya Lands nĩyo rĩu yagĩrĩire ĩthiĩ ĩke final inspection ĩhingũre nyũmba ĩyo. Na no nginya tũmenye kĩndũ kĩmwe, aya nĩ andũ mekĩrĩte mbeca ciao gũkũ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Naikuru, Angilanis, na nĩ mandĩkĩte andũ aitũ wĩra kũu thĩinĩ. Koguo okorwo hena ihĩtia rĩarĩ ho na nyũmba nĩ yarĩ na crack, na okorwo nĩ thondeke, no nginya twĩtĩkĩre okorwo National Inspectorate nĩ ugĩte nĩ safe, twĩtĩkĩre na tũthiĩ na mbere kũruta wĩra na gũthiĩ thĩinĩ na kũgũra indo citũ. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Bwana wa Mbũgũ he kĩũria kĩa UVA. Kiuma gĩa talent harĩa ĩ. Kĩa talent. Nyambe njuge thirikari ya county MCA tũnyitanie na ofici ya governor. He kĩharo kĩgũrĩtwo Kirisoi kĩa kĩrĩa Athletics Academy kĩrĩa tũrabanga andũ othe hanyũki anake a Naikuru kũrĩa marĩthiaga kwĩruta ũhoro wa mahanya. Ũndũ ũcio ũngĩ na mũgũnda ũcio bwana wa Mbũgũ nĩ mũgũrĩku, koguo tũti mwaka ũcio ũrambere ũrarĩ wa kũgũra. Ũndũ ũcio ũngĩ Naikuru nĩ tũrandĩkire arimũ a ECD arimũ 266 arĩa mandĩkĩtwo, acio no yuthi maronire mawĩra bwana wa Mbũgũ. He mandagĩtarĩ marandĩkirwo still na nĩ hekũrĩtio ana marandĩkirwo ta ndagĩtarĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩtangathaga tondũ nĩ ũyũ wega hararĩ ka issue ka board ya Naikuru ĩrĩa ĩrambire kũrũgamio na yacoka nĩ tũkwanjia kwandĩka tondũ kinya budget ĩno ĩngĩ tũrathiĩ tũrenda kũmwacua tũrĩ MC yanyu na mbae nĩ member wa budget nĩ tũrahakikisha nĩ gũgũkorwo na mbeca cia gũthiĩ kwandĩkana kinya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Hauma na kĩũria kĩa aini thĩinĩ wa mambũra ma Naikuru karatuĩka mũrarehe andũ a nja kuma Nairobi. Bwana wa Mbũgũ no njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhano girigiri tondũ acio merwo hihi rĩngĩ MC ya kuma na nja, ta rĩu giri nĩ tuonaga mũndũ ta paparazzi kũndũ kũngĩ ũguo, no twende hihi rĩngĩ onake tondũ mbunge nĩ kĩragwo petition oke atwĩre nĩ aini arĩkũ acio kana MC, tondũ tũrĩ MC anyu nĩ acio mararehwo kuma nja, koguo no tũkũhe kũrĩ ithuĩ tũgũteithĩrĩria. Aya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, kũrĩkia tũrarĩkia. 30 seconds o mũndũ. Kĩambie nawe Mũtu. Nĩ ma nĩ wega angĩkorwo angĩkorwo nĩ ũkũhe title deed ngawitwara gocwo tondũ kũu nĩkuo ngũranĩte, kũu nĩkuo athoni akwa marĩ, na ndamũgeithia rĩu mũranyona TV-inĩ ya Kameme, athoni akwa othe kũrĩa Kĩambogo gĩtagwanyi. No ĩyo kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtũma tũhahame indo cia thirikari. No ngũcokeria ngatho mũno tondũ warĩ mũndũ wakwa wa moko, njuge onakorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega wĩkĩte, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrehe title deed ciagĩrĩire kũrehwo kinya hĩndĩ ya Jomo itirĩ cioka, hau nĩ wĩkĩte wega. No njuge by and large Governor Lee ingĩmũhe mark ndamũhe E, E for the end. Nĩ ndingĩmũhe. He mũndũ woria kĩũria kiugo kĩa mũico kĩa mũico. Niĩ nguga ũndũ ũmwe na twarie biũ rĩu ũndũ ũgũtũra wa Mbũgũ, andũ aya nĩ andũ aitũ, aya nĩo matũthurire. Tuge atĩrĩrĩ, he kaceria tũngĩenda tũmere onao. Thiĩ rũciũ he karatathi kamwe tũkaihũragio, ũndũ wothe ũreciria no wende ũtangĩkĩrwo nĩ mbunge, andĩka tu karatathi rũciũ wike harĩa ithuĩ tũkoya ihenya kwa ihenya. Nĩguo ndamwĩra. Wa kerĩ, he kaũndũ oria, he kaũndũ oria ũhoro wa oria atĩrĩrĩ, oria atĩrĩrĩ, hĩndĩ o mũndũ oria atĩrĩ, ta indo icio mwatwa cikoka rĩ, he mũbango twetereire wa president na deputy, mũbango ũcio nĩ ũnyitanĩri ciũke ciĩtwo Subukia loan 8000 titles. Koguo rĩ ũndũ ũcio wĩho, na niĩ nguga nĩ hakorwo nĩ tũheo kahinda getagwo medium term review wa Mbũgũ, after 5 years half term tũke tũrio atĩrĩrĩ ũkinyĩtia na tamu ĩyo ĩgathira rĩrĩ mũico wa mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ tũkũmũhe kamweke ga kũria ciũria thutha wa ndagĩka ĩmwe, thutha wa ndagĩka ĩmwe. No tabarĩra no nginya ĩrĩke tondũ twĩna mohoro, mũtambũrũko wa mohoro, na nĩ kũingatwo tũraingatwo rĩu gũkũ. No njokerie atongoria aitũ ngatho, njokerie bwana speaker, bwana Mututho, MCA Mbae na majority leader kuma gũkũ Waterberg Naikuru handũ-inĩ ha governor, handũ-inĩ ha governor, na ũcoke na ngeithi citũ. Nĩ tabarĩra ya Ritimũrano kuma gũkũ Naikuru. Niĩ njĩtagwo wa Mbũgũ, gĩa na ũtukũ mwega.